Watho wa kurerera ciana mĩciĩ-inĩ ya ciana wĩtĩkĩrĩtie mwana gũikara kuo nginyagia akinye mĩaka ya ũgima 18 thutha ũcio agetherwo handũ angĩikara ona kana wĩra angĩrutaga kwĩrũgamĩrĩra. Ĩndĩ harĩa gĩtuagĩra nĩ mũndũ kũmenya kũrĩa akũrora thutha wa ihinda rĩake gũkinya, na haha nĩho aingĩ macokagia meciria na thutha na kwĩmena maririkana matiũĩ ihumo ciao, aciari ona kana mũndũ wao ũrĩa mangĩgiritania nake. Andũ aya kaingĩ macoka kwĩyũmbĩra mũtũrĩre mwerũ ũrĩa kaingĩ ũgĩaga na ũritũ waguo harĩ gũtua matua megiĩ gwaka mũciĩ, na rĩrĩa andũ aingĩ maragana ũrĩa icagi kwao gũikaire, aya moĩ icagi kwao nĩ mĩciĩ-inĩ ĩno kũrĩa marereirwo matoĩ ciĩgiĩ aciari ao ona kana kũrĩa maumire. Mwana ũcio hĩndĩ ĩrĩa form akũraga oĩ ũcio nĩwe kũu children's home ĩyo nĩyo family yake. Ciana iria mareranĩirio nacio nĩcio brother na sister ciake. Mũndũ ũrĩa ũramatungata mametaga mom na dad tondũ nĩo me hau hakuhĩ. Rĩu koguo hĩndĩ ĩrĩa mwana ũyũ areintegratwo community-inĩ rĩrĩa acoka mũtũrĩre-inĩ wa the general life rĩ, nĩ aiguaga akĩenda gũcoka kũrĩ ũrĩa wamũrerire. Kuno mostly moka mũno evindegia sa ta ona twina masikukũ kana gila ciana ci holiday moka tutindwo na mũkuno. Mũciĩ-inĩ ũmwe wa Moyo Center Thika kaunti-inĩ ya Kiambu. Cemania na Brian Ochieng ũrĩa wariganirwo nĩ rũthiomi rwake na akĩhiũkia rwa Gĩkũyũ o kuma rĩrĩa moranirwo na aciari yake hamwe na mwarĩ wa nyina kĩhĩngĩca-inĩ kĩrĩa gwa aciari yake makuĩrĩire mũtino-inĩ wa bara mathiĩte Othoni Kisumu, na mwarĩ wa nyina ũrĩa matũraga nake aumagarire na magũrũ na matirĩ monana, rĩu ĩrorete kũringa mĩaka 30 thutha ũcio. Ndimoĩ nĩ ndangĩre kũmacaria rĩu ndĩ 30 years na kuma mĩaka 9 nginya 30 icio nĩ mĩaka mĩingĩ mũno gũcaria aciari aku nginya you get tired and you come now in a decision ndĩrenda ikara rĩu maisha makwa nĩ joy ndirĩ na aciari. Brian ndoĩ kwao nĩ kũ na ndoĩ mũndũ no ũmwe wa family yake, mama kana tata, na angĩheo tigiti yerwo agethe kĩhumo gĩake ndangĩkũra harĩa arĩ. Ũndũ ũrĩa rĩu ũtuire mũhinyĩrĩirie ngoro nĩ kũmenya atĩ ndarĩ kũndũ angiuga nĩ kwao ona kana mbarĩ angĩgiritania nayo. Ndeika ũguo nĩ ndaikara mũtũrĩre wakwa ũguo nginya thaa ici ndirĩ ũcagwo. By the way reke ngwĩre kaũndũ niĩ ya Christmas niĩ gũkaga njokaga gaikara na ciana ici iria de maritanie ga celebrate Christmas nao na gama inspirational tondũ ndore mũciari ndore na aciari ndoĩ nĩ ũgũthiĩ maybe now so many people are in their families, wewe una familia yenu. Hivyo hata hiyo mtu akiwa huko nje anajuanga mama yake na baba zao wako wapi na hapa matungu zake wako hapa. Akiwa na shinda anakunjanga hapa ananiambia, Titus, wewe unajua wewe umenilelea hapa nikiwa na miaka 5 mpaka nikatoka huko nikiwa na 18. Kwa hivyo wewe ndio nakujua kama mzazi wangu. Mũndũrũme ũyũ ũrĩa rĩu nĩ mwarimũ na mũtarani woma arauga ona gũtuĩka nĩ arathimirwo na mũtũrĩre ũgĩcenjia, nyota wa kwenda kũmenya kũrĩa aumire no ũmũrĩaga ithenya rĩrĩa rĩtangĩihũrio nĩ ũtonga ona kana kũiganĩra gwake, na thabarĩ yake ya ũtũũro wa makĩria ma mĩaka 30 atũraga ethanaga na kĩhumo gĩake na ndarĩ yakĩona ona kana kuona mũndũ ũngĩmũheherera amwĩre ng'ania na ng'ania nĩ mũtarainwo. I get that stress. People are going there to their families, people are going there to enjoy with their families, but you orarigoriki reu de modo ikatu mali naweza sema ni nyumbani ni ku approved kana huku. Yes, already neda adapt ka life ka, lakini kwena kaundu gokaga thĩinĩ wakwa ngageria to ask myself question, what went wrong, you see. Mũtũrĩre wake harĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 9 waiyũkirwo nĩ mũciĩ ũmwe wa ciana mwena wa Ũthaya Nyĩrĩ thutha wake gũtua itua rĩa kũrũra taũni-inĩ arĩ kĩbĩra rĩrĩa gwatuĩkire ithe na nyina nĩ makuĩra mũtino-inĩ wa bara, ũndũ ũrĩa atarĩ etĩkania naguo nginyagia rĩu amu gũtirĩ mathiko athire na ici yahithũrĩirio thutha wa mĩaka mĩingĩ. Niĩ ndĩmisaga mũno kũmuona sister yakwa kuma de 9 years ndire ndamuona nginya umuthi. Thaa ici mũndũ aorere thima anjĩre, we Brian, we niĩ ndĩ anko yaku, niĩ ndĩ mami winyu. Mami
dige take kaundu kau wega gikeno kiria nilikuwa na expect naweza kuwa nayo siwezi kuwa nayo tondu already ndi mundu frustrated muno na life. Ana? Yes. Kuringana na atarani, thina wa meciria wanagomera ciana nyingĩ iririgagwo nĩ kũikorora na amwe nĩ ũndũ wa kwaga wĩki makaingĩra waganu-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa mũtũrĩre wa mũndũ wagĩa na mĩhĩnga psychologically kana mwĩcirĩrie wake nĩ ũgĩaga na thĩna. No mũno makĩria rĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩa mwana stage twĩtaga the formative stage. Formative stage nĩ kuga kuma mwaka ũmwe kuma gũciarwo kinya mĩaka rĩngĩ 10. Rĩu nĩ ihinda rĩkorwo rĩrĩa bata mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ tondũ handũ hau nĩho mũndũ ahotaga kũmenya ũrĩa ekwaria, ũrĩa ekũrirĩtie na andũ arĩa angĩ, ũrĩa gũikarania na andũ arĩa angĩ. Brian arĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ kĩhĩria arĩa mateire makinya ma kwao na kaingĩ matigagwo kĩngĩca-inĩ gĩa gũtua matua ma mũtũrĩre makĩria harĩ gũthondeka mũciĩ. It is the first challenge ndĩ nayo tondũ ndiũĩ kana nĩ gũgĩa mũndũ ũrĩa agũ accept Brian de ũguo ndĩ ati Brian niĩ ndĩrenda maybe I get married with you and I will just because nego mutwara kũrĩu ama nimpeleke children's home mudhaya. Tunawaambia mkiwa na sinda ama mnataka kwenda udhoni na huko kujeni hapa sisi tutampeleka kama wazazi wenu. No aretha kihumo gĩake na arĩ na mwĩhoko wa atĩ mũthenya wa mĩthenya nĩ arĩtũngarana na arĩ mũndũ ũmwe wa rũciaro rwake. Mũgĩkũyũ augire rũgũrũ kana itherero kwagĩre ona kana gũthũke mũciĩ no kuo kwega. Nĩ ugi ũrĩa ũtũire nyota ciana-inĩ ici iria ciateire kĩhumo kĩao o kuma tene o kuma rĩrĩa hihi magire kuonana na aciari ao no wa kũmaritũhĩra makĩria arĩ harĩ gũtua matua ma gũthondeka mũciĩ mwerũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Moyo Center, Thika, kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene.